Rigiriro-inĩ rĩa kĩharo kĩa Nyayo harĩa ngari ya President Uhuru Kenyatta ĩgũbangĩirwo kũgera niho maitho mothe ma akenya mekũrongoreirie, na rĩrĩa aingĩrire arĩ ngari-inĩ ĩrĩa ahũthagĩra igongona-inĩ ta rĩa ũmũthĩ, mwĩhumbĩre wake wagĩa na ngũrani na matanya ma andũ aingĩ, kuona auma na nguo cia kimbiraru, ĩno ĩkĩonekana arĩ njĩra ya gũkindĩra atĩ nĩwe kamanda mũnene wa mbirarũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Riri riuma rita rĩa mbere Uhuru kumĩra igongona-inĩ rĩtarĩ rĩa kimbiraru ehumbĩte ũguo, ona gũtuĩka kuma aiyũkie wathani maita matanyiheire matatũ nĩonekanĩte arĩ na nguo cia kimbiraru, no nĩ magongona-inĩ ma kimbiraru. Na thengia wa President gwĩkĩra nguo icio, igongona rĩa ũmũthĩ rĩonekanire gũkorwo rĩrĩ rĩa kimbiraru, kuona mũgarũ na mũtugo President ahũrĩire tharuti atongoria matiganĩte arĩa mauma igongona-inĩ rĩu, arĩ nĩ hamwe na First Lady Margaret Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, tharuti ici ikĩonekana kũgegia aingĩ hamwe na atongoria. Na gwa kahinda gatanyiheire ithaa rĩmwe kĩharo-inĩ kĩu, igongona rĩa kũheana bendera kũrĩ rũhonge mwanya rwa mbirarũ nĩ rĩtabanirio. Rũhonge rũrũ rũrĩa rũtambũrĩkanĩte kimbiraru ta 17KR rwathondekirwo mwaka-inĩ wa 2009 na rangi wa bendera yaruo ũkĩhetũkio mwaka-inĩ wa 2010. Honge cia mwanya cia mũthemba ũyũ nĩ ikoretwo ikĩũmbwo nĩ mbirarũ, na rũhonge rũrũ kũheo bendera ĩna rangi wa mwanya nĩ kuuga atĩ rũhonge rũu nĩ rũteĩku na njĩra nene. Kũrĩ na honge ingĩ itanyiheire 6 ithondeketwo na iria irĩ kambĩ-inĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, itanya arĩ nĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ mũgitĩre na njĩra ciothe. President Uhuru tiwe mũtongoria wa mbere wa bũrũri kwĩhumba gĩthemba gĩkĩ, kuona atongoria a hau gabere Mzee Jomo Kenyatta na Daniel Moi nĩ mehumbire nguo cia kimbiraru, no President Mwai wa Kibaki ndaumire ehumbĩte ũguo wathani-inĩ wake mĩaka 10. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.